Mũmbunge wa Gatundu ya Mũhuro Gabriel Kagombe ni akinyirio mbere ya mũcirithania Francis Rayola wa igoti inene rĩa Machakos agĩkuruhanio na thitango cia njũragano gũkirĩkana ni arathire na kũraga mũtwarithia ũmwe wa nduthi mwena wa Kĩganjo Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Ona kuri uguo Kagombe ndanetĩka thitango thutha wa mũcirithania gwathana ambe kwa ũthuthuria wa kĩmeciria thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu level 5 mũthenya wa rũciũ mbere ya hingũrĩirwo thitango. I do therefore order that the accused person is taken to Kiambu level 5 hospital on Wednesday 5th of June to have the assessment done. Rĩu Kagombe egũthiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Mũthaiga gũkũ Nairobi mbere ya acoketio igoti-inĩ mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ. Ona kuri uguo Kagombe kugerera mawakiri yake ni ahoire igoti rimurekererie na bodi kuona ni aharĩirie kũnyitanĩra maabitha arĩa marathuthuria cira ũcio ũndũ ũrĩa ũreganirwo naguo ni mũcirithania. You can't run away from this mandate. Deciding the people of Gatundu South. The appreciate something is ready to abide by any conditions the court may give. Is ready to comply, not to comply with the placing officers. Before this court, my Lord, ask and when is required to do so. This person cannot be released to be escorted from his home to be taken for mental assessment. I think that application can be made at bail application stage. I do agree with the State Council that anticipatory bail granted would only apply before formal charges are filed. Once the formal charges were filed, the same anticipatory bail has been overtaken by event, and the accused person will have to apply for new bail bond terms once formally charged before this court. Oho Kagombe ni ekirire nganja itua rĩa wabici ya DCI rĩa kũmũhingũrĩra thitango igoti-inĩ rĩa Machakos rĩrĩa rĩ kaunti-inĩ ya Machakos handũ ha igoti rĩa Thika kana rĩa Kiambu kuona njũragano ĩrĩa yathitangĩirwo yahanĩkire kaunti-inĩ ya Kiambu ũndũ ũrĩa ũreganirwo naguo nĩ mwena wa thitango. The state will not be acting in utmost good faith. On the very least, it defeats the objects of Article 48. It makes litigation extremely expensive without a basis being there. What is being investigated by the DCI headquarters, which has the jurisdiction to charge anywhere in the country, upon having reasons. Yes. At Kiambu, yes. They have jurisdiction to charge anywhere in the country. Kagombe kwagĩrwo nĩwe warathũkirie mũcinga na akĩũraga mũndũ ũmwe na gũtigo nginya nguraro cia rithathi rĩrĩa ngahĩha ciatumũkire thoko-inĩ ĩrĩa ĩrakuo ya Kameno ĩrĩa ĩragucanĩrio nĩ mũmbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ũndũ ũrĩa ũrehete ngahĩha mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani.